Matereba a rori cia mũthanga na mahiga kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo makĩrũrũngana na kũmenereria thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ũndũ wa kũmongerera marĩhi macio. No rĩu mũrũrũngano wao nĩ ũgĩte na umithio thutha wa atongoria ao kunanĩra njũng'wa na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Thĩinĩ wa mũcemanio wa ũmũthĩ no tuge nĩ uma na matunda mega mũno, tondũ ona twarĩkanĩra ũrĩa tũkũhũthia wĩra wa kaunti wa enforcement na mĩtaratara ĩyo nĩ rĩu tũgũthiĩ na mbere kwambĩrĩria kũgeria ũrĩa tũkũmĩkĩra. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratabanĩirio wabici-inĩ ya gavana Mwangi wa Iria, maumĩrĩra mararĩ atĩ marĩhi ma rori cia mũthanga no mo mekũhutio, no ma rori cia mahiga maikare ũrĩa mararĩ. No mũthanga twetĩkĩra kũmongerera tondũ marakiuga kana maratwĩra mathĩna marĩa twĩnamo, nĩ twetĩkĩra kuongerera from 500 to 1000. Nakuo mwena wa Nyĩrĩ, arĩa mahũraga mahiga Kwale no marateta makiuga nĩ mararĩha magoti ma igũrũ. Nĩ tũrarĩrwo tũrĩhe rori ĩkiuma Kwale ĩkuĩte mahiga ĩkĩrehe kĩraca-inĩ matarĩ marathĩo tũrĩhĩre 1000, na kĩganda kĩo kĩenyewe nĩ kĩgatĩte marũa. Oho no maugĩte kambuni imwe iria ciĩtĩkĩrĩtio gũthĩa mahiga ma gwaka barabara iraruta wĩra mũgarũ na watho na ona itirarĩhio magoti maya. We ndarĩhaga VAT gwa Kenya Revenue Authority, o ũndũ ũmwe kanjũ-rĩ ndarĩhagio handiko ya kĩmĩtwara harĩa tondũ andũ moya atĩ arathĩa agake barabara. Nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo nĩ mũrigo wa igoti, amwe ya ahũri mahiga nĩ mahingĩte wĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ matigithio wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.